Matigari ma ngari ici nĩ kĩonereria kĩa mwanangĩko ũrĩa umĩrire rĩrĩa rori ĩno na mbathi igũthanire kĩongo gwa kĩongo barabara-inĩ nene ya kuma Garissa gũka gũkũ Nairobi itũũra-inĩ rĩretwo Buntabanta. Jana usiku mendo ya saa 6 nimepata simu kutoka kwa headman ya hapa Bultobanta. Alinieleza gari mbili amegongana. Thengia ya acio 10 makuire, athii angĩ 30 nĩ magĩire na nguraro na maguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Garissa. 5 a athii acio matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrigitani makĩria. 30 patients were brought in different types of injuries. We had multiple patients with multiple fractures, some patients with head injuries and some patients with soft tissue injuries. Mĩang'o ya ũthaitĩri thibitarĩ-inĩ ĩno ĩkĩremerera kumana na mũgomo wa nurses ũrĩa ũrathiĩ na mbere. There are no nurses in the hospital. The wards are closed. So we were forced to stabilize them at the hospital for some minutes and took them to transfer them to private facilities. Those who could not, we saw that they could not be managed in Garissa were referred to, we are referring them to Kenyatta. 5 a athii acio matwarirwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrigitani makĩria. Mĩang'o ya ũthaitĩri thibitarĩ-inĩ ĩno ĩkĩremerera kumana na mũgomo wa nurses ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kũrerĩkana rori ĩyo ya gũkua mahiga nĩyo ĩkũgerete mwena ũrĩa ũtagĩrĩire na gũcũngĩrĩria mũtino ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira.